Ni mugururio wa Ateti aria mehandite na mwahu wa Jubilee na aria mehotorete kuhungura kaunti ciothe gutigirira mwahu wa Jubilee niyaiyukia uhotani na makiria mothe mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto. Muthenya wa ira thabari ya kugoshithia Jubilee irarongoreirio kaunti ya Naikuru kuria mwagoma ma urahubirwo riri ni atongoria maregatwo mwahu-ini uyu utali Kenya njui uria uranyotera giturwa kia ugavana kaunti-ini ino ya Naikuru, mbunge wa Gatundu ya muhuro Moses Kuria na murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Murang'a Sabina Chege gatagati kangi. Ciana thua ndongoria citikinyagira ki niguo andu aitu gutire mundu ukuhota gutekereza manifesto ya Jubilee angikorwo ndari thiini wa kiama kia Jubilee. Gicigo-ini kia ubunge kia Njoro, mbunge wa Gatundu ya muhuro Moses Kuria na murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Murang'a Sabina Chege ni marameneirie ngwataniro ya mung'ethaniro iguru wa kiria maugite ati uteti wa urongoreirie gutumura ngahiha. Hindi ciothe fujo haro kavire wengi mucoke itwarie kwire itheru nyumba itu ate tungiumira ithuothe igana kwa igana kanini na kanene ne tukahingiria Uhuru Muigai wa Kenyatta 70+. Turenda twikie kura gwikinya ndaigire nganja cieke atia tututiganira ndo Njoro. No na kuri uguo gicigo-ini gia Kihingo ni kuragire na githagathago riria Ateti aria merugamitie kiumbe marokanire thutha wa aria manyitaga mbaru uria uranyoterwo giturwa kia ubunge kia Njoro Mau Kuria marambikire ndugamano na anyiti mbaru wa mung'ethaniri wake wa hakuhi Charity Kathambi. Ndugamano iria iratuithanio ni muini Ben Githae na mubunge mutumia wa Murang'a Sabina Chege. Ni kuna kiama guku ndatumana muthuri wetu Kamau ndemura gutire muthuri uri waira mutumia guoko na ndemwire enda mucemanio atiaritwo itatuke uyu ni wa Jubilee no giothe nikire muruge. Ngiribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.